andu aitu na ndimucokerie ngatho andu andia ni ura mwarugamire nani tondu nie murugamite nani kuma rira ndacaririe giti kia senator mukirugama nani mukihe giti kia senator rita ria mbere ngihoya ria keri mukihe giti kia senator riu ningi ndiroka ndirahoya kia governor ni undu wa wendo wa Ngai na inyue murahe wira ndiratwika governor na ndiugaga ati ni kwagira ndi mwega ona ti kumenya menyete muno ona ti ati ni tondu ndi muthoni wanyu no ni tondu ni Ngai wendi wake na wendo wanyu kana ti gwandu itu na ndikimwire ndatonya kuria ni muraririkana ni governor wa kana kaunti ino kwe magavana mangi matatu marari mbere yakwa mathanite miaka 10 itanatonya giti-ini ndirakoririe andu acio hindi ria marataraga mathabu mao ati ni meguteithia muthini urenda kuheo basari mwana wake athome ta wa Gitonga andu acio marekaga ithabu makaheana basari imwe mwaka mugima korwo muthini basari tukugirite gakundi kanini kandu mehane mangiona basari aya angi othe mainuke matari ndirera atongoria aya uyu ti wira tukoretwo tukiruta ni twanyitana wachana naye tigana naye wachana timuru dai no horo kuja uka kuja uka dali horu uyu ni aya kirugame haha nyambe jarie njoke nguthondeke horo waku abotige nyambe jarie wachana naye lete kanini we enda thi hale unywe cai ucoke ni ngugwita Abodi aya hore leo hau aya ni twanyitana andu aitu mutikamake muthuri ucio ndari na thina na gutire mundu tari na mabataro makithi tugutaiga ona uyo nake anginywa gikombe kia iria ndangithua kana tiguo ni nikio twiga onake ni athi anywe gacai karo hau ni tukwaria ngiuma ndimwire andu aitu andeia ngumwiraga uhoro wigie githomo gia ciana citu ndaingira thiine wa giti murahire kia governor basari raheanagwo rita rimwe mwaka mugima basari raheanagwo milioni 100 kugayanwo Kiambu ngima wathie wakora wewe muciari mwana waku ukandikirwo ceki ya 2,000 ange 2,500 utume mwana thukuru irarihio 10,000 kana 16,000 na ni basari waheo kana ni maheni andu aitu ndirera andu aya tutananina mieri 6 turagarura rugano ruru basari turaheana maita 3 mwaka uyu ndirambiriria ngimahe basari ya mweri wa 2 makiheana ndiramahe basari ya mweri wa 5 makiheana riu thaa ici turaria na inyue basari ya andu andeia twinayo haha iria tukunengana na ya 3 no wabata uria ngwenda munyite aciari aguku gwitu ndeia governor uyu muraheire wira ndiroigire kuma Januari ino riu turahutirie ino ni Januari turi basari iri ngi mukuheo tiga ino rari ya December gutire basari mundu akaheo ya mbeca inyiheire 5,000 twi hamwe andu aitu basari ya 2,000 ni yathira basari ya 3,000 irathire na 2023 twi hamwe andu aitu basari ya 4,000 irathererire na 2023 basari ya Kiambu kuma mwaka uyu wa 2024 iria nini ni basari ya 5,000 woka haha ukore muga akuhe basari muga ndaga kwandikira ceki enyihire 5,000 ni twanyitana na ni njui andu aingi no marigwo uyu governor ni kiaroiga na mone tari undu munini ndiroiga no ndimwira nake amuraigwa makiro maretwo mungikiaya na manyororagio muno ati ni maranyua aya nake kwe mwanake wekire nginya kigerio giake miaka 4 kana 5 kia form 4 mwanake ucio ni ari certificate etorage nyitetwo cukuru ni undu wa mathiri ma fithi kana ti gwandu itu na nake aya murona haha mundu angikora na certificate yake athi akehangire gucaria wira angi aya ndangihiana ura mahiana kana ti gwandu itu nikio ndiroigire mwana aciari tunine thina uyu tuturaga naguo ati waheo 1,000 2,500 ugatuma mwana athie thukuru Javini akenina mweri uyu mwana okina na boda ungene lift ekuhoyaga kana tiguo na ero acokere mbeca tondu fithi ni rendekana angiona matiikaga igerio
ungikora kinya hindi ya kigerio ndari athoma aturaga thabari ya gucaria mbeca nikio ndiroigire basari ni twagarura tuhamwe andu aitu wa keri ohoro uyu murona tunyitanite na inyui gitonya thiini wa giti kia governor ni mukuririkana turakorirwo twakomania miaka 2 ya riua ritarathiraga ni muraririkana uguo bei ya mutu irahaica irathii iguru irakinyia 230 na guko na kivarua kia mwanake kana mutumia urutaga wira haha Limuru ona ungithio heo wira wa wita kana heo wira uriku gutire mundu urehagwo mbeca makiria ma 300 kana ni horo maheni gutire andu me mucara wa igana na mutu umwe twikara 230 turarikanira na nie na timu yakwa mwotuhe wira mundu mugi ndari mihere ya uhoro werwa andu akwo ni ahutu ukamenya ni ahutu na ni kihonia kiriku ungiheana nikio ndiroigire gutire murimi ungi tha ici tugwitikira mwaka uyu twi naguo arute ciringi yake muhuko atuike athie kugura mbembe ya kuhanda kana murimi umwe atuike aruta ciringi imwe yake mwaka uyu wothe arute ciringi akagure fertilizer tuhamwe andu aitu mwaka uyu uguo mwerohani mweshimwa muga ndiramuhe fertilizer ndimurehere mbembe ici ndamura ni ngucoka haha tondu ndiroka kumurehera miti ya avocado mundu akwe miti 5 mukahande njoke twarikio uguo tugithia haria kavere thutha wa mieri ingi na njoke ndimurehere mbembe ingi na fertilizer ingi nitwanyitana tugithie kuhutia haria December ndimurehere mbembe ingi na fertilizer riu ngakigua guku mutu ati ni uraga wa kurio na inyue muhige kana ti gwandu aitu tuhige noguo tuinirwo ni njamba ino iratuinira haha ni uhoro wa mati ithu andu andia kana ni iritu kana ni arume tutire nguthi na tutire mwitio kana tiguo riu na inyue tuiguithanie mutikahene kera twahenirio ati we uroya mbembe ciaku ireve igima ngunia ngima ukanengera mundu ati ni wamwenderia ucoke we mbeca iria kunengera uthie nduka-ini ukagure mutu wa bagiti nitwanyitana andu aitu ni mwaregire uguo mutigetikire tondu mau nimo maheni maria tukoretwo tukihenio wathie ndagitari agakwira ria mutu uria mwega na ni uria wa guthio nake mundu ngega kuhenagia ati uyu uri wa hoiti muno wa bagiti wa 250 niguo mwega oyai mbembe cioma mutware githii ici thio turie mutu uria wina health kana ti gwandu aitu eni nigetha tuhonokie mbeca riu horo wigi urimi turarikanire maundu mau mothe inyue andu aguku mundu urimaga ng'ombe governor uyu aracokire ndirahitukia ndiroiga gutire murimi wa ng'ombe ona umwe turetia ciringi imwe uguo takiara ukirehe ng'ombe yaku kana ni ndawa urenda kana ni ng'ombe yaku urenda heo mbegu kana maundu maria megie ma ng'ombe tutiritagio na ciringi oro nemwe tuhamwe andu aitu nigetha tunyitirira murimi tungitwara noguo miaka 2 ni ukuhota kwirugamirira kana tiguo nitwanyitana andu andia koguo tumaundu mau ndituthondekete tukinye ikinya ringi turikane horo wigie tuvaravara twitu guku angikorwo ni hari thina muga aheaga o rucini na hwaini ni horo varavara cia guku na muga ni turikaniire nake twarikia maundu maya twinamo tukunengera muga macini citu cia kwenja varavara tumunengere marori tumunengere matinga maria menjaga maramu tumunengere iria cia kuhihinya tumucoke tumucaririe mbeca cia kuheana kea wira magithondeka varavara nigetha varavara citu ciothe ciagire tungimukirira mieri 2 akiruta wira guku manyitana na muthuri ugwitwo father wa mwena wa ndii ya mwena uria ni twagarura maundu maitu ni twanyitana andu aitu wa muthia nigetha tutikai kurirwo ndaigwa ni kwambirie gutata turikanire na inyui atiriri andu andia ndagwetire na mugambo munene ngira andu atiriri maundu ma megie ugima wa mwiri na ni wega mungani ahete uhoro wa guku na tukarikanira guku thiini wa ndia mungara njerire twake thibitari wa level 4 tuhamwe andu aitu level 4 ni kuga ati tukorwo twina thibitari munene na ni arikitie kunyonia haria arenda thibitari na tukarikana guku turaka thibitari munene nigetha na nyumuko mwena thibitari wanyu kana ti gwandu aitu ona tugithi gwika magia gweta haria twiga haria makutano turore thibitari kana ti gwiga nigetha